Hallelujah, no hallelujah. Jesus, hallelujah. And to appreciate the praise team for leading us that well. Kayamara dimena mekewega. Togo di hali kunyitwa geni ni Elda Moche, karibu sana. Madani agosho, Ngai ahe agoshi, Ngai ni mwega, na hende ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth ngĩma wa Moche Jesu nĩ mwathani, honoketie gwata rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩragatha na ngagoca rĩtwa rĩake. Nĩngũoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni inyuothe mũkire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, mwĩ karibu mũno, mũigue atĩ mũnyitĩtwo ũgeni, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai ona gũthikĩrĩria mũgambo wake. Nĩngũnyita ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ko kwĩna mũgeni wĩ hau nĩetĩkĩre kũrũgama na igũrũ manyite ũgeni. Nĩ twĩna ageni aingĩ, ngũria deacons metĩkĩre kũmageithia, na angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩtũramũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie wabici itũ. Nĩ mũkora secretary mwaumĩra mũrango ũyũ na nĩekũmwĩra district iria mũrĩtungatagĩrwo thĩinĩ wacio. Angĩkorwo mũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, twamũtũma na ngeithi cia wendo wa mwathani kũrĩa guothe mũtungatagĩrwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ gũthura kanitha ĩno nĩgetha mũtungatĩrwo thĩinĩ wayo. Wageithio nĩ deacon wĩtĩkĩre gũikara thĩ na members to appreciate ageni acio. Kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, our online viewers, mere asante sana.
nĩ gũthura Karatina Pcea nĩgetha mũtungatĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũnyita ũgeni mũtungatĩri Reverend Joyce Matheka no gũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Karatina na Ngai akũrathime gũthiĩ na mbere na gũtwĩra wa Mwathani agũtũmire ũtwĩre. Rekai tũ appreciate ndungata ĩno. Nĩ ngũnyita ũgeni the district on duty nĩ Tumaini mokire tene matirĩ maranoga nĩ gũtungata. Thengio nĩ gũka kĩgongona-inĩ gũtungata Ngai. Ona arĩa maikarĩte kũu district ya Tumaini tũcoketie ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wanyu thĩinĩ wa gũtungata wĩra-inĩ wa Ngai. Tũma appreciate. District on duty mũthenya wa next Sunday nĩ Otugi district. District fellowships district Shito igacemania tao. Shalom mũthenya wa Wednesday magacemania Shalom Clouds Muthua 5 p.m. Mũthenya ũcio wa Wednesday tuna district ya Neema magacemania kwa Mr. and Mrs. George Jogu ũrĩa ũikaraga kĩa Mwangi. Members marori magacemania harĩa Absa 10:30 nĩgetha magatwarana hamwe. Mũthenya wa Thursday twina district ya Macedonia gũkũ kanitha-inĩ tũgacemania thaa 11 itigarĩtie 15. Emmanuel magacemania mũciĩ kwa Mary Jerry Gĩthua thaa 11 itigarĩtie 15. Friday twina district ya Ebenezer magacemania kwa Florence Joa ũrĩa ũikaraga gĩa Cairo Prestige Flat first floor. Otugi magacemania kwa Rose Wero aikaraga thutha wa library 5 p.m. Jerusalem na Jordan na Baraka magacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Peniel magacemania mũciĩ kwa Jane wa Ngari Irũngũ aikaraga wa Gware next to Cool Plaza 4:45 p.m. Shunem magacemania gũkũ kanitha-inĩ 5 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel 5 p.m. Bethlehem magacemania kwa Mr. and Mrs. Patrick Muriuki aikaraga gĩa Cairo the building opposite Bethlehem Clouds magacemania thaa 11. Kwanĩra ũhiki. Kwanĩra ũhiki wa mwanake na mũirĩtu nĩ mũkwanĩrĩrwo na mũkamenyithio atĩ mwanake ũgwĩtwo Solomon wa Ciũri Mũturi mwana wa Josephat Mũturi wa Ciũri kuma Pcea Karatina Church Karatina wa Chief James Mwangi Nyeri County nĩ ekwenda kũhikia mũirĩtu ũgwĩtwo Charity Nyawĩra Njora mwana wa Charles Njora Mũciri kuma Cross Nyana Catholic Church Rogoro wa Chief Mobi Nyeri County. Kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa arĩguo mũtugo wa Kristiano kanitha-inĩ wa Kristo nĩ agĩrĩirwo nĩ kumbũra kĩgiria kĩu na gĩkĩro kĩhoto. Kwaga kĩgiria andũ acio erĩ nĩ makahikithanio mweri 25 November 2023 mũthenya wa Jumamosi thaa 4 Pcea Karatina Church. Ũhoro ũyũ ũkwanĩrĩrwo maita matatũ makanitha-inĩ guothe. Marũa maya macokio kũrĩ mũtungatĩri wa Pcea Karatina Parish. Nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ 12 November 2023. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciataire kũhikithanio ũguo. Nĩ niĩ ndungata ya Ngai hamwe na inyuĩ Signed Reverend David Chege Parish Minister. Kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade nĩ maramenyithia aciari atĩ ciana iria cirakaga training ya brigade nĩ megũkorwo na assessment ũmũthĩ thaa 8. Koguo mwĩtĩkĩre kũrekereria ciana icio nĩgetha ciũke ciĩkwo assessment cioneka kana nĩ nginyanĩru gũthiĩ na mbere. Kuma kũrĩ Boys and Girls Brigade Parish nĩ ramenyithania atĩ nĩ gũgakorwo na annual battalion camp
ĩrĩa ĩgakorwo kuma mweri 15 to 17 December 2023 kũrĩa Pcea na Nyuki Academy. O memba ũrĩa ũgahota gũthiĩ nĩ akwendwo arĩhĩrwo ciringi 1,500 nĩ ũndũ wa ũtungata wa transport na accommodation. Kuma kũrĩ Christian education nĩ gũgakorwo na rite of passage stroke seminar ya girls mũthenya wa Tuesday mweri 21 November 2023 nĩ Tuesday nĩ weroka kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 9. Aciari nĩ marerwo marekererie airĩtu acio arĩa marathiĩ kũ graduate, arĩa mararĩkirie grade 8 class 8 na grade 6. Lunch na cai wa thaa 4 nĩ ikaheanwo. Nĩ gũgakorwo na Thanksgiving farewell service kuma kũrĩ parish minister witũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ aikarĩte gũkũ mĩaka 6 na nĩ ahetwo transfer, na nĩ tũgaka kũmugĩra ũhoro mũthenya wa mweri 17 December 2023. Ũmake karenda yaku hau nĩ tondũ nĩ ũnyitĩtwo ũgeni mũthenya ũcio, ũgoka nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho na kwĩra mũtungatĩri kwaheri. Appreciation kuma kũrĩ PCMF nĩ maramũcokeria ngatho tondũ ũrĩa mwatĩkĩte kũmasupport mũthenya wa Sunday rĩrĩa marĩ na kiumia kĩao na mũkĩruta indo cianyu. Ngai amũrathime na mwĩke wega tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Hau nĩho ngũkinyia matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũrathime tũgĩthiĩ kũigua mũgambo wake. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Elder Kuria, niwe patron wa brigade, nĩgetha oke atũtarĩrie ũhoro wa kampu ĩyo ya brigade. Welcome Elder. Tuhurire ndaluhe nĩ mũigua ndetwo Elder Kuria, ndĩ mũhonoku. Ngai akoretwo mũrata wa hakuhĩ na mũrĩithi wa ngoro yakwa na akarĩithia ngoro yakwa na akamĩtungatĩra. Ndarũgama haha nĩ ũndũ wa Boys and Girls Brigade. Kahinda-inĩ gaka nĩ patron wao thĩinĩ wa parish na thĩinĩ wa mũciĩ wa Karatina, na tũkwenda kũmenyithia aciari othe arĩa mena ciana cia brigade. Brigade tuoyaga ciana kuma mĩaka 8 nginya mĩaka 14, na koguo he ciana tũkoretwo tũgĩthomithia badge work. No mũthĩ nĩ megũkorwo makĩaccesswo. Assessors maumaga head office na mahĩtũka nĩ tũgũkorwo tũkĩma commission, na tũkamũcokeria ngatho mũno nĩ gũtũhe ciana icio tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩcihe rũtha every afternoon Sunday, na kuma mahinga nĩ makoretwo magĩũka, na koguo maaccesswo mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia nĩ rĩ magakorwo magĩcommissionwo nĩ mũtungatĩri witũ wa parish. Na no tũũrie na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũciari na no wende mwana waku join brigade angĩkorwo nĩ akinyĩtie kuma 8 years. 8 years nĩ tũmoyaga na tũgũkorwo na irathi icio kuma next year, na nĩ tũkamũmenyithia na nĩgetha ũrehe mwana ũcio athome brigade tondũ nĩ kwagĩrĩire na nĩgetha atuĩke mũthigari wa Mwathani. Koguo arĩa marathomaga mũtũhe ciana icio mũthĩ thaa 8 na nĩgetha ciaccesswo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngũgweta nĩ ũhoro ũcio watangathwo nĩ registrar, ũhoro wa camp. Ta parish nĩ tũharĩrĩirie camp, nĩyo twĩtaga battalion camp, rĩrĩa makanitha maingĩ maracemania gũkorwo na camp, na nĩ annual camp tũrĩkoragwo nayo o mwaka, na mwaka ũyũ tũrenda gũtwara ciana cianyu kũrĩa Nyanyuki Pcea Academy thikũ 3 kwambĩrĩria December mweri 15 nginya mweri 17. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũno mwĩtĩkĩre gũsponsor ciana icio nĩ ũndũ wa mabatara marĩa tũgakorwo namo, na 1,500 for the 3 days so that we are able to take care of the transport na iria magakorwo makĩrĩa. Mbeca ici no tũrĩhe gwĩ secretary witũ wa congregation, na ndĩtũroria tũrĩhe by mweri 10 wa December
na nigetha tuhote kwihaririria na still ni turoria ciari na gitio muno ukiandikithia mwana waku utuhe miaka yake na utuhe contact yaku in case no tufatale kwariria muciari witikire gutuhe full name ya mwana, miaka yake na contact yaku ta muciari. Ciana icio tureciria tukahuthira mugithi, he mugithi umaga Nairobi ugatutwara Nyanyuki, na tukugeria ku book early enough na nigetha ciana icio cikaga na opportunity ya guthi cikionaga bururi uri ohana na cigie na chance ya kuhuthira mugithi. Koguo ni tukumuria na gitio muno tu sponsor ciana citu ni makoretwo magituria muno camp ni yari, na koguo kahinda ni gakinyu mwitikire kuma sponsor na nigetha tugathi camp iyo. Otherwise gia murathime na mwike wega. Tung'ore ruhi wega. Kuma hau ni ihinda ria kuhoera ciana. All children ciuke haha nigetha ihoero. Karibuni. Watoto tuje hapa mbele. Hakuna mwenye ako na memory loss. Song. Good morning. Good morning. My name is Jennifer Wanini and I have a song. I am a little farmer. I am a little farmer. I am a little farmer. I praise the Lord when people see me farm me. When people see me farm me. When people see me farm me. I praise the Lord. Thank you. Let's appreciate her. Asanteni sana. Nitokubura uria twitikitie na Gikuyu na no ndeithiria hau. No wekuga kiria Apostles Creed na Gikuyu. Do you know Kikuyu? Tuko service ya Kikuyu, muongee Kikuyu, mjifundishe Kikuyu. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarĩrwo mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũthĩ acithia arĩa me muona arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru na kuoherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo utagathira. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na kuliinua jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu ya watoto ambao umeweza kutubariki nao kama wazazi na hata kama kanisa. Pokea sifa na hata shukrani Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa sababu unajua kila mmoja wao na tunajua kwamba una mipango mema kusudia maisha yao. Na tunaomba ya kwamba utaweza kuwaongoza, ya kwamba utawalinda mfalme uishie milele. Tunakushukuru kwa wakati huu ambapo hawako katika masomo na wako nyumbani. Baba, tunaomba ya kwamba utakuwa pamoja nao. Wakati wazazi wanatoka na kurudi mfalme, tunaomba ya kwamba utakuwa unawaangalia hawa watoto na ili waendelee kwa njia ambazo zinakufurahisha ewe Mwenyezi Mungu. Na basi tunaomba ya kwamba you're going to keep them from all evil even as they stay at home, dear Father, as they do their homeworks, King of Glory, as they play with one another mfalme. Tunaomba ya kwamba they will only do that which pleases you, O Father. Asante mfalme kwa sababu ya wale walimaliza mitihani ya 6 na 8. Tunawaombea Mungu Baba ya kwamba utakuwa pamoja nao na hata utawaongoza na hata wakijitayarisha na ili kwenda shule
kuzidisha masomo yao mfalme, tunaomba ya kwamba utawaonekania na hata utawatenda mema. Tunakumbuka wale ambao wanaendelea na mitihani ya form 4, kuwa pamoja nao na hata uwabariki. Wale watoto wengine wetu ambao wameondoka nyumbani na kwenda universities na hata colleges mfalme, wengine wako kazi, Baba tunawakabidhi mikononi mwako Mungu wetu, tukiomba ya kwamba utawalinda na hata utawaangalia na macho yako ya huruma, ukawatende mema mfalme, uishie milele. Tunaombea wazazi wote Mungu Baba, na ili ukawazidishie na wapate mapato ya kuwalea watoto wao and even meet their needs, King of Glory. Tunakushukuru kwa sababu ya walimu wote wa church school, hata brigade officers mfalme, tunawaombea mfalme siku ya leo, na ili ukawazidishie neema yako, ukawaongezee nguvu mfalme, ukawapatie hekima Mungu Baba, na hata ukawazidishie kuwa committed katika hii ministry ya watoto wetu. Baba ukainuliwe na hata ukatukuzwe. Hata wakienda madarasani siku ya leo, tunaomba yale ambayo watafundishwa yataingia katika mioyo yao na itafanya tofauti. Zaidi ya yote ninaomba ya kwamba hakuna mmoja wao wataweza kupotea katika dhambi, lakini watakuwa na uhusiano wa karibu na wewe Mwenyezi Mungu. Na basi tunaomba ya kwamba utajiitia hawa watoto wetu katika ufalme wako, na sisi utusaidie kuwalea kwa njia zikufurahishazo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amina. Asanteni. Madhani ya gosho tuko welcome Elder Evangelist Kashero atutware habage. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amen. Jitagwo Peterson Gachero na Jesu ni ahonoketie. Ihinda riri nitukugia na magongona ma kwamukira andu, koguo waigua ritwa riaku please uke ihenya. Rose Muthoni Kimaru, Esther Wairimu Macharia, Beatrice Wajogu Mwangi, Eunice Jerry Kimanga, acio the njitite mangiri haha, Lea Wanjiru wa Johnny, Joyce Wambui Dirango, Grace Michere Wanjiru, Esther Kathigia Kenywa, Irene Muthoni Jeru, Valentine Wajira Iregi, Ann Waja Kive, Peris Wambura Wahome, Simon Githiji Maina, Charity Waithira Kamutu Kaihaha. Rĩngĩ no ukorwo urari umwe wa timu ino, aria data ni akwamukirwo, koguo mundu wa kubatithirio mwana ambe ikare thi. No ukorwo urari wa timu ino na niwaigua ritwa riaku tari arugirirwo, oka line njega, straight line please, straight line. Na gikohe na mati giciuke, don't mind. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Hamjambo. Bwana asifiwe. Murathomire na murarikia na muranyita maria murathomire. Ke tuigue kana ni murakinyitire the Apostles' Creed, tuge ithuothe nigetha tuthi na mbere. Tutiramuteithia witikio.
Thengio, haha niho haraiguĩkana ntarĩo maranyitire mũno kana nĩo me thauti nene. Karibuni sana. Endo akwa nĩ mũkĩte mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe me haha nigetha mwĩkĩre mĩhĩtwa yanyu hinya ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio nĩguo mwĩtĩkĩrio mũrĩage irio cia Mwathani, na tondũ ũcio nĩ mũnene itanamwĩtĩkĩria ũguo nĩ mũbatairio nĩ kwamba kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ mũkuga na mamwĩ mbere ya Ngai na mbere itũ atĩ nĩ mũtũire mwĩtĩkĩrĩte mĩhĩtwa yothe ĩrĩa mwehĩtire mũkĩbatithio, na atĩ nĩ mũrĩathĩkaga na maathani mothe ma kanitha ũyũ. Ndiraigua? Rĩu tondũ nĩ mũiga ũguo nama mwekĩra mĩhĩtwa yanyu ya kũbatithio hinya, na rĩngĩ nĩ ndamũiyũkia mũtuĩke a ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani. Mũrĩage irio cia Mwathani, na ndeka ũguo igũrũ rĩa Mwathani Jesu Kristo arĩ we wiki mũnene wa kanitha, ha mũtwe waguo ona igũrũ rĩa kĩama gĩa kanitha. Nĩ mũturie ndu. Na kanitha tũrũgame. Ngai wa thayũ we mwene aromũtheria kũna namo maroho manyu ona ngoro cianyu ona mĩĩrĩ yanyu nayo ĩroikario irĩ ng'ima na igakorwo itarĩ na ũru hĩndĩ ĩrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo agoka. Nĩ tũhoye. Ngai mwene hinya wothe, tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtugĩte andũ aya aku na wakenia kanitha waku nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩno mayũkio marĩkia gũtuĩka a nyũmba ĩyo yaku kũna. Twakũgatha nĩ ũndũ wa twakũgatha nĩ ũndũ nĩ mehokire Mwathani Jesu Kristo na ngoro ciao na makĩbatithio matuĩke andũ a gũthamakagĩrwo niwe, na tondũ wa ũrĩa matuire mateithagio niwe kinya o mũthenya ũyũ tũrĩ, na rĩu tũgũgũthaitha ũmateithagie hingo ciothe matikae kwĩhia mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire makĩbatithio, ona ĩyo mekĩra hinya rĩngĩ ihinda rĩrĩ, tiga o matũre marũmĩrĩire Jesu Kristo o taguo marĩkanĩrĩte nawe. Maihũragie Roho waku mũtheru, amatheragie ngoro-inĩ ciao na amekagĩre hinya matikanahotwo nĩ magerio marĩa marĩonaga, na ũmaikarage marĩ o ndungata ciaku cia ma. Moka metha-inĩ yaku theru marĩa mwĩrĩ wa Kristo na manyue thakame yake ngoro-inĩ ciao rĩ, ũmarathimage mũno na ũmohanagie wendani wa Mwathani wao. Twagũthaitha ũmagitagĩre na ũmatũrie na hinya waku matukũ mothe marĩa megũtũra muoyo gũkũ thĩ, na thutha-inĩ ũmagaĩre muoyo ũtagathira. Ningĩ twakũhoya atĩ ithuĩ tũtũire tũrĩ a kanitha waku na tũtũire tũrĩaga irio cia Mwathani rĩ, ũtũririkanagie ũrĩa twayũkirio na ithuĩ tũgĩtuĩka a ngwatanĩro ĩyo theru twarĩkanĩire nawe. Tũteithagie ona ithuĩ hĩndĩ rĩrĩa tũcoke gwĩkĩra kĩrĩko kĩu gitũ hinya rĩngĩ, tuge rĩngĩ atĩ nĩ tũgũtũra twathĩkĩire Kristo wega, tũtuĩke ndungata ciake cia kwĩhokwo, tũgĩteithagio nĩ Roho waku mũtheru. Na maũndũ macio twahoya no ũndũ wa Jesu Kristo mũkũri witũ. Kanitha nĩ tuge amen. No tũikare thĩ na inyuĩ no tũrũgame. Ngwĩta athuri a kanitha nigetha tũkaribishe our new members. Tũkũgeithania tũgĩthiaga ũguo, tũgeithie athuri aya othe. Oka, nini mũranjia haha mũgĩthiaga ũguo. Karibu.
kanithani tuona our new members garuruka imweno ucio nigetha members mamuone. Asanteni elders. Aya ni magituo full members na kuma umuthi ni marishirikaga katika meza ya Bwana na ni mariukaga district faithful. Niguo ninyo mwebere ndiramuria niguo noega members makimenye ukirore mundu uria wa district yanyu no mugithie na mbere kuma encourage. Asanteni sana, Mungu wabariki. Good, ikaraithi kadi ciarikia go process ni muritirwo na waya ni ciana iria ikubatithio: Princess Jerry Mwangi, Patience Wajiro Mwangi, Joseph Kigano Mwangi, Travis Kamuto Mwangi. Acio the jitete magiri haha: Payson Cruz Wahome, Desmond Maina Iregi, Lams Yadams Jahia Iregi, Lavinia Wagoi Iregi. He kaigotari ciana jitete ciana icio ciothe jitete na Riana Nyaguthie Iregi, Lucky Favor Wanyi Waithaka, Kingsley Kavuge Gatia, Janice Wajiro Kavuvei, Joy Nyakoi Guge, Joy Nyakeo Guge, Justin Wabugu Diragu, Samuel Karoki Wajoni, Jason Irimu Kimanga, Milan Mathege Mwangi, Anita Sasha Nyabura, oringi no korohe urari umwe wa aria mekubatithagirio ciana na ringi no igua ritwa ria mwana waku taritanetwo, koguo chance ikiri ho uke. Okay. Bwana asifiwe. Karibuni katika hii kazi njema ambayo mnataka watoto wenyu wafanyiwe. Kuhiriria hii na no twende tukumenya kana mwina wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie niguo. We need to hear you confess your faith na mũndũ no aige na lugha ĩrĩa akĩũĩ niguo. Nĩ njiguire acio angĩ ngwĩciria hena ũngĩ atekũmenyaga Gĩkũyũ wega na agĩkira, no tũtirenda mũndũ akire nigetha ũgakĩhota kũruta mwana waku, tondũ ũngĩremwo kuuga mwana waku ekũrutwo nũ githĩ to we, na nĩwe ũroya mĩĩhĩtwa nĩ ũndũ wa mwana. So tusikie wĩtĩkio.
Asanteni. Endo akwa igwa iwega uhoro wa thakramenti ino ya ubatithio uria mwathani witu Jesu Kristo aheire arutwo ake arikia kuriuka na atanambata iguru oigire atiri ni hetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thei mugatume andu riri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kugwata maundu maria mothe ndaimwathite inyue na atiriri ndi hamwe na inyue muthenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Thakramenti iyo ni kimenyithia gia gutumenyithia ati nitugwatanitio na Kristo tukoherwo mehia maitu na undu wa thakame yake tugaciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru tugatuika ciana cia Ngai na tukaheo muoyo tagathira. Na ningi thakramenti iyo niyo njira iria tutonyagio kanitha-ini wa Kristo nayo na tukaya rikanira nake ati tugutuika andu ake na tuo twana twitu ona tutangihota kuigua maundu macio ti ati nitugiritio uhoro ucio tutigatuo twa Kristo uguo. Onake Petero muthenya uria wa Bendegothito nierire andu aria mariho atiri mwirirei mucoke mubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o mundu niguo mwoherwo mehia manyu na nimukuheo Roho Mutheru. Agicoka akimera ningi atiri kiraniro kiu ni inyue na ciana cianyu mwerirwo. Tondu ucio andu aria mokaga kwamurira Ngai twana twao thiini wa thakramenti ino ni magirirwo ni kumbura maundu maria metikitie na mehite ati twana twao ni tukarutagwo maundu macio tukurage o tugitwaragwo wega niguo turumagirire mwathani. Na ningumuria ciuria nigetha mukioye mihitwa. Ni mukwenda twana tutu tubatithio o mwitikitie maundu macio? Ni mukuga na ma ati ni mukarutaga twana tutu uhoro wa Ngai na muikarage ta uria akristiano magirirwo ni guikara niguo mutuonagie methiire iria miega? Ni mukuga na ma ati ni murituhoyagira ona muhoyage hamwe natuo na riria tukohiga mugatu ringiriria na mutu guciririe tutuike twa mwathani kuna? Kanitha na ithu ni turugame. Inyuere ciega cia kanitha wa Kristo ni muri karaga mwihokekete tondu wa gwitwo kwanyu niguo ati twana tutu tukubatithio haha umuthi ona turia tungi tuothe tuikaraga guku kwanyu tukurage tukimenyaga Jesu Kristo ona tukimwendaga? Ndirai muigua kanitha? Mwathani aromurathima ona ciana cianyu na muhe hinya wa kuhingia mihitwa iyo. Nituhoye. Ngai mwene hinya wothe tondu muruguo Jesu Kristo mwathani witu ni atuheire thakramenti ino tuguguthaitha ati urathime undu uyu tugwika riu turumireire uria atwathire naguo ucio tugwika guku thi we uwikirire ruri rwaku kuu iguru utuike ni watwitikira. Nitwakurehere twana tutu tondu nitui we ndurikana ona kamwe ungienda kore uturathime miri ona ngoro ni undu wa kibatithio giki githeru na wandikithie maritwa matuo thiini wa ibuku ria muoyo riria ria gaturumeka Ngai mature ho matari hingo magathengio thiini wario na witikire ati tondu wa kugwatanirio na Kristo thiini wa gukua gwake na kuriuka gwake twana tutu tutikana tuike andu agutungatira wehia no tutuike agutungatagira we na uthingu. Mwathani mai maya
umamurire wira uyu mutheru uyu ugite marutithio na witikire twaguthaitha andu aya ati twana tutu tukubatithio namo tuture o tutugagwo niwe na hingo ciothe tuikarage twi ciana ciaku njega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kanitha ni tuge amen. Mmefanya harusi je, Anet Sasha Nyambura ndagubatithia thiini wa ritwa ria mwathani rithe witu na ria murio na ria roho mutheru. Ndagwikira ruri rwa mutharaba ruri kionereria ati wi wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kanitha tuge Janice Wajiro ndagubatithia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio na ria roho mutheru. Ni ndagwikira ruri rwa mutharaba ruri kionereria ati wewe wa kanitha ya Ngai. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwaririre na agukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kanitha ni tuge Samuel Karoki ni ndagubatithia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio na ria roho mutheru. Ndagwikira ruri rwa mutharaba ruri kionereria ati uri wa kanitha ya Ngai. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwaririre na agukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kanitha ni tuge Kingsley Kafoge ndagubatithia thiini wa ritwa ria mwathani ndagubatithia thiini wa ritwa ria ithe witu na ria murio na ria roho mutheru. Ndagwikira ruri rwa mutharaba ruri kionereria ati wi wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwaririre na agukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kanitha ni tuge Milan Mathenge Mwangi ndagubatithia thiini wa ritwa ria ithe
na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Lucky Favor Wanyi nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Justin Wambogo Ndirango ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge unabatizwa sawa jina Desmond Maina ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ wĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge amen. Thank you. Ramsey Adams nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Wangũi wa Iregi ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Rihana Nyaguthie Iregi ndagũbatithia
ndagubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Person Cruz Wahome. Ndagubatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge ũngĩũrĩrwo nĩ hinya magũrũ no wĩikare thĩ, no tũkũhe rũtha tondũ tũrĩ ona kawĩra gĩa gũthianga. Princess Jerry, nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Patience Wanjirũ. Ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Joseph Kegano Mwangi. Nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Telvis Kamuto. Ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge Joy Nyakeo. Nĩ ndagũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba rũrĩ kĩonereria atĩ ũrĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩrĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Mwathani arogũtirĩrĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha nĩ tuge
Jason Irimo Kemanga ndagubatithia thiini wa ritwa ria ithe witu Amorio na ria Roho Mutheru ndagwikira ruri rwa mutharaba ruri kionereria ati uri wa kanitha wa Ngai. Mwathani arokurathima na akumenyagirire. Mwathani arotuma uthio wake ukwaririre na agukinyagiria wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Kanitha ni tuge amen. Na mwingine Reu twana toto ni twatuo twa kanitha wa Kristo o ta uria Kristo we mwene athanire na twatuika twa gukoimbira ati ni twihokete Kristo uria wambirwo muti iguru na tuture twindungata ciake ciama o nginya riria matuko matuo magathira. Rekei tuhoye. Ithe witu muiguatha ni twagucokeria ngatho ni undu wa uguo wa mukira twana tutu thiini wa kanitha waku mutheru. Tutuike twa kugwata maundu maria mega tugurirwo na thakame yaku na thakame ya muruguo mwendema na twaguthaitha ati ta uguo Mwathani Jesu oete twana tutu moko-ini make agaturathima tondu wa thakaramedi iyo ona tuo tuture tunyitite Kristo tumenyage nowe mutuhonokia na tumukenagire hingo ciothe tumatukurage o tukiuhigaga na tukiendagwo ni Ngai ona andu. Ndukanareke tutigane nawe o tene na tene na hingo yakinya utume tukehitira tuo twene tuyuragie maundu macio tuiguirwo ni ene nio tweneanire we o ta uguo tweneanirwo riu nio tuteithagie niguo tugatuika oiburi ega a uhoro waku na tukarumagirira uhoro ucio matuko mau mothe. Ninge ithe witu tugucokeria muhera hamwe na aciari a twana tutu ni undu wa kumahetwo ni tondu wa uguo watuma tubatithio. Twaguthaitha utume maririkanage ati twana tuu ni iheo ciaku na umaheaga hinya wa gutumenyagirira na guturutaga uhoro waku na kio. Mahe kirathimo giaku na urathime micii yao na utume makenage ni undu wa twana twao matuko mothe. Ona ithuothe twi haha Mwathani uturathimire thakaramedi ino ithwe abatithie ni twakugatha ma ni undu wa kubatithio gwitu. Twikirire muno ni undu wa uru witu na twaguthaitha utuohere mehia maitu mothe utubatithie ringi riu na Roho Mutheru waku. Tutuike atheru ngoro-ini citu na tuture twathikaga niwe niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Kanitha ni tuge amen. Asanteni sana na mukirere ciana na njira iria cikenagia Ngai. Ngai amurathime. Aria maigirio katika meza ya Bwana endwa akwa tondu riu ni twatua kurongereria ngwataniro iria theru ya mwiri wa Kristo na thakame yake ri
nĩ twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paul aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia tũtũimbũrĩire Ngai kana tũtũimbũrĩire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo tũmwĩhĩtie, tũkĩmenya kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa na ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩe nayo ithuĩ ene mũndũ na mũndũ. Twarĩkia gwĩka ũguo nĩ tũthengerere Ngai ithe witũ, tumbũre mehia maitũ na tũmũhoye atuohere na atũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. O mũndũ nĩ etware mbere ya Ngai ũhoye mũhera nĩgetha tũthiĩ na mbere na the communion. Jesu oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Nĩ tũhoye. Tũtingĩhota gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani ũiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria twĩkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o taguo thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kanitha nĩ tuge. Na rĩu endwa akwa, iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakame karamendi ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo. O ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paul atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩ ũyũ atĩ Mwathani Jesu o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkũnyuĩra gĩkombe kĩu-rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakaramendi wĩkwo o wega, o ta ũrĩa Jesu onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa we ekire. Ta ũrĩa Mwathani Jesu oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, ona nĩ nguoya indo ici, mũgate na ndibei, na ta ũrĩa we ahoire agĩcirathima, ithuĩ nĩ tũturie ndu tũhoye na tũcokerie Ngai mũhera. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma Roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. We wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Miũngũrũrio yothe ya igũrũ ĩtũire ĩkũgocaga o hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra ĩgĩkũinagĩra ĩkiugaga, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo-rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũheaga. Mbere ya iheo iria ingĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũrwo
ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ. Ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota gĩkuũ, na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro rĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ ena riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo nĩtũkuonania rĩu kĩririkania gĩake, o we ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtie o mũno atĩ ũtũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo ici ũtũhete ici tũigĩte mbere yaku, ũtũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwanyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, na mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre o taguo thĩinĩ witũ, nake arogocwo o hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru tene ona tene. Kanitha nĩ tuge rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesũ atuonirie na agĩtwatha, tũgeka o ta tũkĩmũririkanaga, tondũ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũra akiuga, kĩai mũrĩe, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kanitha nĩ tuge ningĩ no taguo oire gĩkombe marĩkia kũrĩa, akiuga, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩthĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Kanitha nĩ tuge thayũ wa Mwathani Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Kanitha nĩ tuge Therio koroniki ni thakame yaku Jesu, nguhonokio nĩ ndũ ni thakame yaku Jesu, Jesu Kristo, thakame yaku noyo igũthambia ngoro, no thakame yaku Jesu, kĩruti kĩa
Yesu itabia na buri no thakame yaku Yesu. Haya, tunakaribisha katika meza ya Bwana na aria ma confirm umuthi ona inywe yushiriki together with us aria a special mwena uyu. Kirehi kia mathire ni thakame yaku Yesu itabia na buri ni thakame yaku Yesu Kristo thakame yaku loyo niudhavya ngoro no thakame yaku Yesu nigaisha kwa Ngai na thakame yaku iki donye kuiguru na thakame yaku iki Yesu Kristo thakame yaku noyo igeuze vyangoro no thakame yaku Yesu utherio ngoroni no thakame yaku Yesu Kioni ndo ni thakame yaku Yesu Yesu Kristo thakame yaku noyo niudhavya ngoro no thakame yaku Yekiruti kia mauru no thakame yaku Yesu timuthaiga hinya no thakame yaku Yesu Yesu Kristo thakame yaku noyo iguthavya ngoro no thakame yaku Yesu kiruti kia mathire ni thakame yaku Yesu titambia na mburi ni thakame yaku Yesu Yesu Kristo thakame yaku noyo niudhavya
Kaito nä å ndå wa iheo ici nä twagotea mwathani twagåcokeria ngatho nä å ndå wa å ikaranä na ithuä kumana tå ingä rire kä gongona-inä gä kä nä tå tungatä na njä ra mwanya mwanya ona rä u mwathani no watå tungatä ra å horo wa gå thiä metha-inä yaku Ngai. Thengio Jehova Ngai nä gå twä tä kä ria kå rä a mwä rä waku ona kå nyua ndibei yaku thakame yaku Jesu Kristo. Nä twacokia ngatho na tondå wa iheo ici waheana nä getha Ngai ithe witå ituä ke cia kå ruta wä ra å cio na cia gå tå ria metha yaku Jehova Ngai. Nä twacokia ngatho kå rä a ciauma mwathani heana kä ndå na kä ngä na nä getha tå thiä na mbere na gå tungata wä ra-inä waku nawe koguo mwathani ngumo na å goci tuä ke cia gå cokerera twekomät moko-inä maku ona tå gä thiä na mbere na service ä no tå tungatä ra no tuä ke wega nä ihoya rä a twahoya rä a wä tä kio thä inä wa rä twa rä a Jesu Kristo mwathani na mwonokia witå amen. O tå rå gamä te å rä a mwene inyuä ti inyuä ene nä å ndå nä kå gå rwo mwagå rirwo må gä kä rutä rwo thogora tondå å cio rä maå ndå ma mä rä yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atä rä wega wakwa nä guo å gå kå igana å rä a wa gå torania nä ngamwä tä kä ria aikarä re gä tä gä akwa kä rä a kä a å nene hamwe naniä o ta å rä a niä naniä ndatoranirie na ngä ikarania na awa gä tä gä ake kä a å nene. Mwathani amå rathime. Nä twarä kia hau ha meza irio cia mwathani arä a maratongoria service nao makuhä rä rie nä tå ciria twakinya handå ha mathoma maitå. Mwathani agocwo nä twakinya hä ndä ya mathoma na thomera nä ngå må themera njätagwo Charity wa Gateia ngahonoka na ngenda Jesu ngaigua kå må tå rä ra nä tondå nä nyonete wega na å tugi wake. Tå rathoma kuma ibuku rä a Thaburi 139 namba cia gå tara nä 751 na nä tå kwambä rä ria. Jehova gå thuthuria nä å thuthurä tie å gakä menya. We nä å menyaga å horo wakwa å gä ikara thä ona å gä å kä ra. Å koragwo å kå raine itaranio ciakwa å rä o kå raya. Å thå ngå rå raga kå genda gwakwa ona gå koma å gakä menya ikä ro ciakwa ciothe. Amu gå tirä kiugo kä ngä kinya rå rä mä-inä rwakwa gä tamenyekete nä we kä rä gä othe we Jehova. Nä kå hingä rä ria å hingä rä irie na thutha ona mbere na å gatå ra o å njigä rä ire guoko. 6 Umenyi å igana å nä wa magegania nä kå ngä ra å ngä rä te å rä o igå rå ndå ngä kinyä rä ka nä niä. Number 7 ingä kä gera na kå njå ranwo na roho waku kana ingä kä å rä ra na kå thenge å thiå-inä waku. Ingä kä haica ndonye o kå u igå rå we nä kuo å rä. Ingä ara å rä rä wakwa kwa ngoma ningä å rä o kuo. Ingĩona na mathagu na ũtheri kũgĩkĩa mandware ngatũre o gĩturi kĩa iria rĩrĩa inene rĩ. Ona ndĩ o kũu no guoko gwaku kũngĩndwaraga. Guoko gwaku kwa ũrĩo no gũikare o kũnyitĩte. 11 Ingiuga atĩrĩ nduma nĩyo ĩgĩkĩhumba ũtheri ũyũ ũthiũrũrũkĩirie ĩgĩtuĩke ũtukũ. Ona nduma nayo harĩ we ti nduma kũrĩ ũtukũ rĩ ũgĩcangararaga o ta mũthenya. Nduma na ũtheri no ũndũ ũmwe harĩ we. Injili iendelee. Mwathani agocwo.
Njĩtagwo Wana wa Kibe, nĩ ngũmũthomera ithoma rĩa kerĩ. Na tũgũthiĩ na mbere ibuku rĩu rĩa Thaburi, chapter 139. Ndwarithie from verse kuma mũhari wa 13 kũrĩkia nginya 24. Amu kinya o higo ciakwa nowe waciũmbire, we nĩwe wandathikanĩirie ndĩ nda ya maitũ. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ mũmbĩre ũrĩa nyũmbĩtwo nĩ wa magegania o marĩa me kĩmako. Mawĩko maku rĩ nĩ mamagegania mũno, niĩ mwene nĩ njũĩ ũguo o wega. Mahĩndĩ makwa kũhithara matia kũhitharĩire rĩrĩa ndakũmbĩirwo hitho-inĩ, na ngĩramwo na wala mũnene o ndĩ nguruĩ ya thĩ. Maitho maku no manyonaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kĩongero, na matukũ mothe nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku yaku, matukũ o marĩa ndatarĩirwo, ona matarĩ magĩa ona ũmwe. Itaranio ciaku Mũrungu itikĩrĩ na bata mũnene harĩ niĩ, mũigana wacio nĩ mũnene atĩa. Ingĩtua gũcitara nĩ nyingĩ gũkĩra mũthanga. Ningĩ ndahindũka ndĩ oroho hamwe nawe. Na arĩkorwo Ngai andũ arĩa aganu wamoraga. Gĩtiganei naniĩ aiti thakame aya, amu mũkũng'athagĩria o mũngumatĩtie. Thũ ciakwa rĩ igwetaga rĩtwa rĩaku tũhũ. Githĩ ndingĩthũũra acio magũthũire, we Jehova, acio magũkagĩrĩra. Githĩ ndingĩra ngoro nĩyo. Gũthũũra nĩ ndĩmathũũrĩte o biũ, ndĩmageranagĩra na thũ ciakwa. Thuthuria Mũrungu ũmenye ngoro yakwa, geria ũmenye maũndũ marĩa ndĩrathugunda. Verse 44 na nĩyo ya mũico. Wone kana thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na njĩra ya kwĩreherera kĩeha, ũkĩndware o na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ gĩturi. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũthagatha ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na rwĩmbo number 46 new na 37 old. First gĩcigo kĩa mbere na chorus nĩgetha mũhunjia aingĩre. 46. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa nafasi nyingine ya kusikiza neno lako. Ninaomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu atazungumza na roho zetu. Ninaomba ya kwamba pia utanitumia kama chombo chako. Maneno na mawazo ambayo nitakuwa nayo wakati huu na yapeana kwa Roho wako Mtakatifu, na ili ukaweze kutawala kila mmoja ambaye anasikiza sauti siku ya leo. Baba, ninaomba ya kwamba utamzungumzia kwa njia ambayo itakufurahisha wewe, na utufungue mioyo yetu na ili tuweze tukakubali neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. No ikarethi ndĩrenda kũmũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Mwathani arogocwo. Hamjambo.
Gera your neighbor high five. Umwire icio ni ciakwa. Igekiuma riu tutakigeithanitie ni ndakuhe high five no giciamukire. Todo ndimukenu ni gukorwo guku ihinda riri. It has been a minute since I was here na nindiracokeria Ngai ngatho tondu ni atuhotithitie gukinya ihinda riri na nindirakenera Ngai muno ona nikuhotithia guka guku ona ndamuona ngaigua ngenete ngoro. Mwathani agocwo. Ni wega gukoragwo na andu aria maragukenia ki andu aria urona ukaigua ngoro yaku ni acanjamuka na ni waigua wega. Wiyethagira andu aria maragukenia tondu nie ni ndakimuonire na ngoro yakwa ina gikeno muthenya wa umuthi. Ngenda kumurehere ngeithi cia muthuri wakwa Mbugwa. Ni mwaciamukira? Thengio muno. Mutungatiri Chege ni ugire ndimugeithie auma na ithui first service no ni kurari na mawira maingi na hota guthie no ni agitumanire ngeithi ciake. Ni mwaciamukira? Thengio muno. Njokerie atongoria kanitha ni undu wa the chance to come and even share the word and even do the work that we have done this morning. Turacokeria Ngai ngatho. Nimucokeria ngatho ni undu wa guka Mbooni. Githe mutiagiukire? Aria mutokire ni mwaheirwo story. Merirwo kuria makiambatire na magiikuruka. No ni makinyire na magioka na magitukenia na tukiigua turi arathime and we were really honored. Ngai aromurathima ni undu wa kwirutira kwanyu. Ona aria matokire ni njui o ngoro-ini no waiguaga kaundu. Ni undu wa kuigua kaundu ona we Ngai agwike atia akurathime. Umuthi ni ndirenda kwaria uhoro wa the psalm iria twathomerwo. It is a psalm that we are familiar with todo it has some of our favorite verses na niho ndirenda turorerere muthenya wa umuthi. Hena rwimbo rwakiinagwo na rwimbo njiguaga rukinjaka ngoro-ini na no tukiine hamwe tondu ni njui no muruwi. Angikorwo nie ndiri Mugikuyu na ni ndiruwiri ngithe ona inye mutikumenya. Ngwenda kwaria uhoro wa mwendwa wakwa iria ndaheire njohetwo ni ngoma na minyororo ucio ni Jesu muruthi wa Juda niwe njata iria nene ya kiwarie na no waihua riria ria gutumba ucio we wiki nawe nie nyonaga nyakirite arata kwa 10 ucio we wiki nowe nie nyonaga nyakirite arata kwa 10. Vasi ya gatatu ikaiga mugambo wake we hinya kurigwa no ta murumo wa mai maingi maturanagia miti ya mutitu irima nacio cia muigua ikainaina ucio ni Jesu muruthi wa Juda niwe njata iria nene ya kiwarie na nowe ihua riakwa ria gituamba ucio ni wiki nowe nie nyonaga nyakirite arata kwa 10. Ndirenda kwaria uhoro wa Jesu. Jesu uyu mwega, Jesu uyu munene, Ngai uyu watumbire, Ngai uyu utumite tucamanie muthenya wa umuthi nigetha tumugoce, Ngai uyu watuiguire tha nigetha tukorwo na ngwataniro nake, agituiguira tha agituhotithio na ithuĩ tukorwo na ngwataniro one with another. Na hau niho ndirenda turore muthenya wa umuthi tondu ni Ngai mwega na ni Ngai munene. He maundu maingi tungiruta kuma this psalm hau twathomerwo 139 no he maundu mana maria maraumira very clearly maundu makonainie na Ngai tondu umuthi turenda kwaririria Ngai. Umuthi ndinonga kumwira maundu maria muragerera
ndoka kumuririkania Ngai witu atari atia, Ngai witu ahana atia. Because when our theology is right, even our character will be aligned with him. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo mkubali ya kwamba tujikumbushe haya mambo ambayo mara nyingi hatuyafikiri, lakini ndio yanafanya tuwe wa Kristo, ama ndio yanaweza kutusaidia guthie na mbere na Ngai. Undu wa mbere uria tureruta kuma Psalm 139 kuma muhari wa mbere nginya wa gatandatu ni ati Ngai uyu ni mumenyi. Ngai uyu ni amenyaga oe maundu mothe. Our God is all knowing. Ngai uyu ni oe maundu maingi. Ndiwe kana ni uri wetwo na mundu kimenyi? Githe mutu nginya aria mwiraga ucio ni kimenyi, tondu mahianaga ta maramenya maundu mothe. Riu tiga ucio, tondu ona ndamenyaga maundu mothe no kuigirirwo igagirirwo. Hena mundu uria menyaga maundu ki? Maundu mothe. Na ni amenyaga specifically maria magwetwo haha maundu matatu. Undu wa mbere amenyaga ni ati ni atumenyaga maundu maria mothe tureka. Ni amenyaga maundu maria mothe tureka. Kana Ngai ni amenyaga our actions. God knows all the actions that we take. Biblia gatwira from verse 2. Ni owe riria njikarite thi na riria njukirite. Ukamenya meciria makwa o uri o kuraya. Koguo Ngai ni amenyaga riria njikarite thi na riria njukirite. Na ndirenda gwiciria ona riria ngomete ri, Ngai no amenyaga. Koguo maundu maria mothe mundu ekaga muhuro uyu wa riũa ri, Ngai uyu ni amenyaga. Ngai uyu ni onaga maundu maria mothe tureka. Na koguo hindi iria turathie na mbere muturire-ini witu, ni wega kuririkanaga ati Ngai ni aratuona. Ngai ni aramenya mawira maria mothe turaruta. Ngai ni arona uria uratumira maguru maku. Ngai ni arona uria uratumira moko maku. Ngai ni arona maundu maria mothe urejihusisha namo. Na koguo ni wega ithuĩ tumenyage atiriri, Ngai ni atumenyaga. Akowe nginya gukira mundu uria muikaranitie nake hau. Tokorwo the best thing that the person can do right now no akwirire uria wikirite, githe tiguo? But besides that, mutiramenyana. Na ndaramenya nginya haria umire, ndanamenya ona nginya uria ugikinyire guku, no Ngai uyu hatire undu ukoragwo uhithitwo hariwe. Na koguo Ngai witu ni atowe nginya gukira aciari aitu. Ngai ni atowe gukira athuri na atumia aitu. Ngai ni atowe gukira sisters and our brothers. Ngai uyu ni amenyaga maundu maria mothe tureka. No wihithe mundu wa thino, no ndungihitha hari Ngai. Ngai ni amenyaga nginya hindi ĩrĩa ũracemania na stranger no kamuhe smile. By the way, ndũkĩsmailĩre mũndũ ũrĩa mwĩ nake. Smile hanini. Smile ni free. Ngai ni amenyaga, ona Ngai ni amenyaga rĩrĩa wa nyira mũndũ. Githe tiguo? Hindi ĩrĩa wa nyira mũndũ kana wa mũkũma, Ngai ũyũ ni ekaga atia? Ni amenyaga. Na koguo ti wega tuikarage ta turehithira Ngai, ti wega tuikarage ta tukaga kanitha tugatiga Ngai guku, no hindi ĩrĩa tuma kanitha guthi na mbere ta Ngai uyu atangimenya maundu maria tureka. And therefore it is important ati ithuĩ aria twitanĩtio na Ngai turirikanage maundu maria mothe tureka Ngai uyu ni arona. Hindi ĩrĩa weka wega na wage mundu urakwira ni weka wega, ririkanaga atiriri, Ngai uyu wi matu-ini ri no arona uria ureka. Hindi mwana no uteithie mundu uria urateithia ona ndangikwira ni thengiu, ona ndarona to muteithĩtie muno. Ndiũ kana he mundu uri wateithia na agakwira ni ureciria ni undeithĩtie muno. Ona hindi iyo Ngai uyu no ekaga atia? Ngai no amenyaga. And therefore we ought to seek kĩndũ kĩrĩa gĩkenagia Ngai, kana gwĩkaga maũndũ tũkĩmenyaga atiriri, Ngai ũyũ ni aratuona. Atumia, hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ na athuri anyu, Ngai no aramenya maũndũ marĩa mũreka atia? Athuri, hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ na atumia anyu, Ngai no arona maũndũ ki marĩa mũreka. Ona ciana, mũtarĩ na aciari anyu, Ngai no arona maũndũ marĩa ureka. Na koguo Ngai ũyũ ni Ngai mũnene
tondu ni oi maundu maria mothe twikaga, maundu maria tureka mawira-ini maitu, maundu maria tureka biacara-ini citu, maundu maria tureka micii-ini itu, maundu maria tureka nginya twacemania ikundi-ini, Ngai no arona na ni amenyaga maundu macio. And therefore ni wega ithuĩ ta Kristiano tuikarage ta andu maramenya Ngai ni oi, andu maramenya ati Ngai ni areka atia, ni aramenya. Sawa sawa. Koguo wikarage ta mundu uramenya, wikage maundu ta mundu uramenya ati Ngai ni aramenya. Sawa sawa. Njirira ucio ungi ikaga maundu ukimenya Ngai ni amenyaga, because that is important. Tondu rimwe ni tuikaraga ta Ngai atareka atia, Ngai ataramenya. Rimwe ugakorwo wira, tari ukaheo wira wa guthambia indo, nawe ukamenya ugucikia mai-ini ukirutaga nduguthambia wega. Ngai no areka atia? Ukaheo kibarua handu, ukamenya no guthikirira ki? No guthikirira, no Ngai no areka atia? Onawe hindi ria wahe mundu wira, ukaga kumuriha wega, Ngai no areka atia? Ngai no arona. Na toho maundu maria tureka Ngai amenyaga. Ngai ona ni amenyaga maundu maria tureciria. Tari utaweciria mundu ucio mwinake egwiciragia atia? Geria gwiciria, areciria atia meciria-ini make. Tondu no kwina aria nginya matarathikiriria thaa ici, ta maririkanie mathikiriria maume meciria-ini mao. Ngai ni amenyaga meciria maria turi namo. Verse 2b igatwira ukamenya meciria makwa uri o kuraya. Ngai ni amenyaga meciria. Na ndiracokeria Ngai ngatho tondu nowe ungimenya ki meciria maitu. We no wenda mundu uramenya meciria maku thaa ciothe? No hau niho twihingicaga tugeciria Ngai ndareka atia? Ngai ndaramenya. No Ngai ni amenyaga ki meciria maria twinamo. Koguo hindi ĩrĩa ureciria maundu mega, Ngai no ekaga atia? Hindi ureciria mauru, Ngai no areka atia? Hindi ureciria gwikira mundu ungi uru, Ngai no areka atia? No thaa ici nduri uragika, no meciria mau Ngai no areka atia? No aramenya. Hindi ĩrĩa urarora uguo no kamenya ni ugwika undu mwega, Ngai no areka atia? No arona meciria macio, ni aramenya kiria ureciria. And therefore it is important for us tumenyage ati ona maundu maria turekira mutwe-ini witu, it is very important ati tukorwo aligned with what God likes. Ati wekora ni ureciria maundu matangikenia Ngai, ukera your thoughts wiciragie wega. Sawa sawa. No twendete kwira andu angi mecirie wega niguo jaririai niguo ngi uranjira uguo totari wera mundu wiciragie wega, wiciragie wega. Na ni ndamwira umuthi mwiciragie ki no ti ni ndaiga. Reke tuone kana Biblia he handu itwiraga uria twagirirwo gwiciria. Ungithoma ibuku ria Philippians chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8 igatwira atiriri, uhoro wa kurikiriria ariu na ari a ithe witu ri ni ati maundu maria mama tuthikiriria hau. Sawa sawa. Githe ndiamwira mumenyerere meciria manyu, riu ndirenda kumwira uria muriciragia. Sawa sawa. Riu we wiciragie maundu maria mama na maria magutiika na maria ma kihoto na maria matheru na maria makwendeka na maria makwiriririo. Kwanza hau muno maria magwika atia? Makwiriririo na maria angikorwo kuri maundu mega kuna na makugathiririo, mwiciragiei uhoro wa maundu ta macio. Koguo ndugakiume haha ukiuge ni ndimwirire mwiciragie, ti ni ndiriga ni Biblia iraga atia? Mwiciragie maundu maria mega, maundu maria maragathiriria Ngai, tondu Ngai ni amenyaga meciria maitu. Undu ucio ungi turona ati Ngai amenyaga ukoragwo in the knowledge of God. Maundu maria amenyaga ni ati ni amenyaga maundu maria turaiga. Verse 3 igatwira atiriri,
nĩoĩ ngiumagara ona ngĩkoma. In verse 1 nĩtugire Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa tũreka, our actions. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũrauma na hĩndĩ ĩrĩa ũrakoma rĩ, Ngai ũyũ no wamenyaga. We nĩoĩ mĩthiĩre yakwa yothe, we Jehova itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa. Itanagweta kiugo na rũrĩmĩ rwakwa. We nĩ ũkoragwo ũkĩũĩ biũ. Rĩu kwanza tũngĩmũkora kũrĩa mũndũ akĩrutagĩra wĩra, tũthikĩrĩrie mĩario ĩngĩ haha, no twanjirie kũria ũcio nĩ wanakũ, ũcio nĩ mũkristiano kana ndarĩ aremenya wega. But we need to remember atĩ Ngai nĩ amenyaga mĩario itũ yothe, ciugo ciothe iria mũndũ augaga, Ngai ũyũ nĩ amenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa ũracinũra mũndũ, na tondũ andũ macinũraga kwao mũno, nĩke nyanjie nyũmba. Hĩndĩ ĩrĩa ũracinũra mũthuri guo, hĩndĩ ĩrĩa ũracinũra mũtumia, Ngai no areka atĩa? No araigua. Haha nĩ kũigua. Ngai no areka atĩa? Ngai no araigua. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria neighbor yaku ũru, Ngai no areka atĩa? No na hĩndĩ ĩrĩa ũrarathimithia mũndũ, Ngai no areka atĩa? Ngai no araigua. Koguo nĩ wega ithuĩ ta Kristiano rĩ, twĩmenyerie kwaragia maũndũ marĩa mena kĩrathimo. Twĩmenyerie kwaria maũndũ marĩa mekũrehera Ngai ũgoci. Tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ, nĩ tũconoraga Ngai, nake Ngai nĩ akoragwo ona time ya gũthikĩrĩria. We ndiũĩ kana no wende Ngai athikagĩrĩrie ciugo ciaku ciothe, maũndũ marĩa mothe waragia. Hĩndĩ ĩrĩa twakiuma gũkũ kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa wauma compound-inĩ ĩno, maũndũ marĩa mothe mũndũ aragia, nĩ wega twĩmenyagĩrĩre. Ũngĩthoma from Matthew chapter 15, Matthew 15:11, ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtonyaga na kanua ka mũndũ tikĩo kĩmũthahagia, no kĩrĩa kiumaga kanua gake nĩkĩo kĩmũthahagia. Kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ nĩkĩo gĩgũthahia, ti kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ waku. Nayo chapter 12 verse 36 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, or the same book of Matthew verse 36 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, no ngũmwĩra atĩrĩ, mũthenya wa itua rĩa cira, andũ nĩ makaheana ũhoro wa ciugo ciothe cia tũhũ iria manaria. Mũthenya wa cira, o mũndũ nĩ akaheana an account ya maũndũ marĩa akoretwo akĩaria. Ona ni maũndũ marĩa ndĩraiga haha mbere, no mũhaka ndĩmenyerere, tondũ ona ni no ngeka atĩa? No ngacirithio. Ingiuga kĩndũ kĩrahĩngĩca mũndũ, ona ni no ngorio kĩũria. Koguo nĩ wega kũmenyagĩrĩra maũndũ marĩa mũndũ araiga. No menyage kana ũririkanage atĩrĩrĩ, ugĩte kiugo, ona waiga sorry, kiugo kĩu nĩ gĩacoka na kũu. Nĩ waugũkwo? Nĩ harĩ kiugo ta kĩu kugũkwo? Mũndũ no augũkwo ugĩte. Koguo no wega kũririkanaga kana gũkoragwo conscious maũndũ-inĩ marĩa mothe tũraiga. Tũmenyage atĩ maũndũ macio mothe no tũgacirithio. Nayo Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, in Ephesians chapter 4 verse 29, Efeso chapter 4 muhari wa 29, mũtikanareke ndeto njũru ciume tũnua-inĩ twanyu. Njĩrĩra ũcio mũikaranĩti nake, ndagareke ndeto njũru ciume kanua-inĩ gake. Mwĩre nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo nake ũkamũririkania nĩ ndakwĩrire rĩmwe. Ĩra ũcio ũngĩ, tigana rĩu ĩra ũcio ũngĩ ũtanera. Amenyagĩrĩre ciugo cia tũnua, tiga o iria cia gwaka andũ arĩa angĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, aragia ciugo iria ciraka acio angĩ. Ona no ũtue personal, mwĩre niĩ ũkĩnjarĩria, njaragĩria maũndũ mangĩ njaka. Ĩra ũcio ũngĩ rĩu, no mũhaka, ona no wĩre ũrĩa wĩ thutha waku, nĩ ndamũhe rũtha rwa kwaranĩria mũnegene hanini, nĩgetha mwĩkĩranĩre, mũkorwo nĩ mwakĩaranĩirie na mũkĩiguithania. Arĩa cia gwaka andũ arĩa angĩ kũringana na mabata mao. Koguo mĩario itũ
tukamenyagirira ginya niki mundu ucio ngiaragerera githe tiguo ukamenyaga kana undu uri uraiga ni urakimuteithia kana ni uramwaka depending na what a person is going through niguo igunage aria mariciguaga we no wende kugunagwo ni maundu maria urathikiriria no tangenda kugunagwo angiko maundu maria mothe uranjira matiradeithia see that is wasting your time. And therefore, let us remember ati Ngai uyu ni amenyaga maundu maria tureka, ni amenyaga meciria maitu na ni amenyaga ciugo citu. Sawa sawa. Undu wa keri, iyo yuma under the first point. Undu wa keri uria turona haha ni atiriri, Ngai ni akoragwo na ithwe hindi ciothe. Kana the presence of the Lord is with us at all times. Ngai akoragwo hamwe na ithwe hindi ciothe. Rimwe ni nyendaga gwiciria ndirikanaga ati Ngai ari hamwe nani. We rimwe ni wikaraga uguo utekumenya Ngai nawe. Jaririai. Githe rimwe nduikaraga uguo utekuririkana Ngai ari oho. Tondu tumenyerete mundu eho hindi ria twi nake. No hindi ria utarona mundu ucio atakiriho. Na literally mundu ucio ndariho. Nikio rimwe tugaga no andu ni makiagaga guka district na makaiga we are together in spirit. Hena maundu ma spirit na he maundu make. Maundu ma physical ndungituraga mwaka mugima nduthiaga district tondu thiaga na roho. Uyu roho ni twendaga kuona we mwiri uriku. Sawa sawa. Tondu roho uyu ndungikoragwo ku hindi ciothe. Anywho, Ngai ni akoragwo na ithwe hindi ciothe tondu Ngai ni roho. Na tondu tutimuonaga rimwe a Kristiano ni turiganagirwo ati Ngai e hamwe na ithwe. Na hindi ria ndari mwana ni ndiraririkana tu church school ni tweragwo ati ni hari ga story imwana ikaheo itumbe ikerwo igathie korage haria Ngai atariho makerwo mathie kamwe gagathie gakehitha gakoraga gakona Ngai ndari haha gageka atia gakoraga na nikega kau tondu ni geciragia Ngai ndaramuona hau kau kangi gagithie gagiciria ati na Ngai agikoragwo handu hothe koguo na ndingihitha handu ona hamwe tondu Ngai ari handu hothe. And therefore tugiciragia ati Ngai ni aramenya meciria na maundu macio mothe twaria hau mbere tumenyage atiriri tutingihitha Ngai ndwingihithira Ngai tene hindi iria twagitigirite arimu hindi iria arimu mari mwaki na fire ungionire mwarimu haha wathiaga kwihitha ngire tiguo tondu ndurenda mucemanie ni urio mwitigirite ukehitha na hindi imwe ungiaga kwihitha ona arimu no meciragia ni weka mahitia na magakuhurira hau ngire tiguo oguo tu ngwiciria meciragia urora tondu hena kindu riu no muhaka ungiorire wega wihithe wega ndaka hitio na hanini akuone. No ithwe ni tuikaraga uguo tukariganirwo atiriri Ngai e hamwe na ithwe. Ona tondu twiciana no twathakaga hide and seek ukorwo ukehitha ugeciria riu wehitha ndurakionwo Ngai ndakiriho. Ona ungiahitirie mucii umenye bara iri guka ugutinda wihithite. Wona muciari waku ni athie riko uguthie bedroom waigwa ni taroka na kuu kabau meja hanini mutinde mukihithanagira uguo no tutingihithira Ngai Ngai atuonaga kana akoragwo handu hothe. And therefore it is important for us to be conscious ati Ngai akoragwo na ithwe. Ndirenda gwiciria mundu angiciragia kana angimenyaga hindi ciothe ati Ngai ena ithwe hau no uria tungi behave wega. Ndimwire atiriri hindi iria amwenyu muona mutungatiri barari ona ugikaga undu githe ndwambaga gutiga na no mutungatiri no Ngai tondu enawe hau na nduraririkana no wikire maundu maria mothe ureka atia urenda. My encouragement for us today ni ati tukorwo conscious tukorwo na umenyi ati Ngai akoragwo na ithwe hindi ciothe tondu tungimenyaga uguo no tumutiithagie mahinda maingi no tuturage muturire uramukenia. Ndirenda wicirie uhoro wa Jona agitumwo ni Ngai akimenya we
ona ndũnjũĩ ngũthiĩ na meri nĩ Ngai ndagĩthiaga maĩ-inĩ magĩcemanagia kanitha-inĩ Ngai agatigwo kanitha-inĩ we ũgagĩthiĩ kũrĩa arathiĩ Jona athiĩ magĩcemania na Ngai oku ona hĩndĩ ĩrĩa Achan ehirie agĩthiĩ akĩona precious items akĩoya na akĩhitha agĩcimbĩra na thĩ eciragia atĩ Ngai ndakũmenya ndarona nĩkĩ areka na agacoka wega na magathiĩ magacelebrate na andũ no Ngai nĩambĩte kuona tondũ Ngai arĩ handũ hau ihinda rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa Cain ahirie hĩndĩ ĩrĩa Cain oragire brother yake eciragia ekĩte ũndũ mwega mũno na atĩ hatirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩkĩ eka no Ngai no ekaga atĩ nĩamenyaga tondũ Ngai arĩ hau ona ithuĩ hatirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩka twĩhithe Ngai Biblia ĩgatwĩra atĩrĩrĩ in verse 7 atĩ ona tũngĩthiĩ matu-inĩ ona nĩkũ ingĩthiĩ njeherere roho waku ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku hena rĩmwe mũndũ angiuga ndĩramba kũiga ũhonokio haha nyambe deal na maũndũ maya mangĩ tondũ nĩtũreciria atĩ no mũtigane atĩ we no ũhote gũcontrol Ngai no ndũngĩhota gũcontrol Ngai because God is everywhere he is always with us Biblia ĩkaga ingĩũrĩra kũ nyume ũthiũ-inĩ waku ingĩambata thiĩ igũrũ rĩ we ũrĩ kuo ingĩara ũrĩrĩ wakwa kũrĩa kũriku mũno rĩ we ũrĩ o kũu ingĩũmbũka na mathagu ma gũgĩkĩa ingĩthiĩ gũtũũra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria kũndũ kũraya mũno ona kũu guoko gwaku no kuo kũngĩndongoria koguo na hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kũnene ũgĩciria wĩika rĩ Ngai arĩ okay arĩ o hau ona hĩndĩ ĩrĩa ũramũrĩra Ngai arĩ o hau nowe aragũtwara kũrĩa ũrorete guoko gwaku kwa ũrĩo gũkĩnyite kũnũmĩtie and then the other thing that we cannot run from na maũndũ marĩa matũhĩngĩcaga tũgeciria Ngai ahiana ta ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma rĩ mũndũ no anga nĩonaga githe gũtirĩ nduma yũkaga rĩ ũkaigua ũgũthiĩ ũkĩgũthaga kila kĩndũ kwanza ũrokorwo kwene gũtarĩ na thitima ũgũthagwo magũrũ tondũ ndũramenya nĩ kũrakinyanga na koguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna nduma rĩ no wĩciria atĩ nginya Ngai ndarakuona tondũ no gũkorwo na nduma mũndũ angĩaga kũhingũra kanua wone magego kĩndũ kĩa white handũ ndũngĩmenya kana hena mũndũ hau no Ngai ũyũ ona kwĩna nduma we gwake gũkoragwo nĩ ũtheri koguo it is not even darkness that would keep God away from us ti nduma ĩngĩtũma tũtigithanio na Ngai ũyũ na koguo no wega tũngĩririkanaga atĩ Ngai ũyũ akoragwo hamwe na ithuĩ verse 12 ĩkaiga atĩrĩrĩ ona nduma ndĩrĩ hĩndĩ ĩngĩgũtumanĩra Mwathani arogocwo hatirĩ hĩndĩ nduma ĩngĩtumanĩra Ngai ona ithuĩ tũngĩtumanĩrwo Ngai ndemũtumanagĩra na njuge atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ nĩ hena hĩndĩ maũndũ mokaga magakorwo nĩ nduma mĩtũrĩre-inĩ itũ ona hĩndĩ ĩyo rĩ haucio ndũkoragwo nduma mbere-inĩ ya Ngai no amenyaga na Ngai no arĩ gũtwake through nĩgetha ũkinye mwena ũcio ũngĩ mwena ũrĩa wĩna mwangaza ũndũ wa kana wa gatatũ about this God nĩtuona atĩ ona ũngĩthiĩ igũrũ mũno Ngai ndarĩ kuo ona ũngĩikũrũka na thĩ Ngai ndarĩ kuo ona ũngĩhitha na nduma Ngai ndarĩ kuo ona ngĩthiĩ rũĩ-inĩ rũnene atĩa Ngai ekuo ndauga ndarĩ kuo Ngai ekuo Ngai ekuo hatirĩ handũ tũngĩũrĩra Ngai mwe ciana rĩmwe nĩ ciaragia maũndũ ciugo ciumĩte the opposite way tarĩu chicken makauga kĩũndũ kĩngĩ hau anywho sometimes the brain does that ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ ũhoti our God is all powerful Ngai nĩ arĩ ũhoti na ũhoti wa Ngai tũngĩrora nja yothe mũndũ ũrũgame nja wambe kuona maũndũ marĩa Ngai ombĩte no ũgĩe you can be
surprised or amazed by maundu maria Ngai yumbeire. But above everything else, kindu kiria gitari giakinyirwo ni mundu thino ni kumba mundu. Githe matirathondekire Samantha. Samantha no mundu. Ona mwahenio no kairitu. Natai na thakame na no thitima. Koguo na matire marakinyirira ki. Ona manjia gwaka mundu no muhaka moya indo iria cithondekaga mundu kuma kwi mutumia na muthuri nigetha mathondeke mundu ki. Githe tiguo? No, with technology they are doing that. Maybe mahindiria makahota guthondeka ndeigua taite kugweta indo icio. No hindiria andu magakinya handu mahote guthondeka sperms na mahote guthondeka ovum, no tuge umenyi wao ni uthiete na mbere. But as long as they are using that which God has created, they are yet to reach his level. They are yet, and they are not going to reach his level. Todo ona mugirutania murutanie mundu athiaga back to the original creator. No muhaka mahuthire indo iria Ngai ombite. Ona moko maria na hakiri iria marahuthira no gane ciao. Ona magithondeka mundu ni meguthondeka hakiri. You start imagining how a child grows. Atekanya, you know, those things are very tiny. Gikaumira kimundu kiigana tawe tha ici. Uwe no iciragia haria waumire originally. No Bible igatwira ona tutathondeketwo uguo Ngai no amenyaga, because he is that powerful. Igathi na mbere igatwira atiriri ona matuko maitu mothe ma muturire ni amandikite ibuku-ini. Uyu ti Ngai munene? Ona mami wanyu atakiui muturire waku, ona we atakiui muturire waku in 2 years. Ni ona nitakimenyaga gakorwo mutungatiri ta tha ici mwathani agocwo. No Ngai akimenyaga. Ngai akimenyaga ugukorwo hari uri tha ici. Ngai akimenyaga maundu maria ukugerera nigetha umwendage muno, nigetha ukorwo na witikio. Ngai akimenyaga. Ngai by the way ni amenyaga maundu maria angitwikira nigwetha tumwende zaidi. Ni amenyaga gacira kare uyu ingimugereria haha ni anjitikira biu. Uyu ingithirira haha ni anjitikira. Kana their faith grows. He maundu maria tugeragirio ni Ngai tondu ni amenyaga twagerera maundu macio ni tuguthi na mbere na kumworship na kumwabudu katika kila kitu. And therefore atiri undu umagira muturire-ini witu Ngai ataumenyaga tondu matuko maitu mothe makiandikitwo ibuku-ini riake. And therefore whatever you go through in your life, maundu mothe ona hindi iria uraigua ruo uhiana atia, uririkanage ati Ngai ni aramenya maundu macio mothe. Na agienda uthie ukorwo victorious in that situation, githe ndegukuhe victory. Na nikio ukenyihia mbere yake na ukaheana maundu maku mothe mbere-ini ya Ngai, ukamwira atiriri githe ndunyandikiire ibuku, githe nduwe maundu maria ma muturire wakwa, ndeithagie nigetha fuatage njira ciaku nigetha ngakorwo mshindi. Njuge kwina andu aria nginya no mundu tene ndeciragia andu aria meyuragia kana ni mombitwo wega na uru no ciana. O ndiramenyire nginya andu agima mundu no eyuragia. Riu maitho maya makwa ri tarora maitho mocio ngi. Riu mundu ne eyuririe maitho makwa riu mangiari manene ni ndi maitho manini. Riu no ngianjia kwira riu maitho makwa mangiari manene ki anini no tondu ndirio mukui no na no ngorwo unproportional. So we appreciate uria Ngai watumbire. Njerera ucio muikaranitie nake atiriri, you are wonderfully made. Ono ngikerwo atia, you are wonderfully, akiri Ngai wakumbire akiui agikumenyaga, you are wonderfully made. Na aria nginya mathinagia ciana ciao ati ni magire kuhituka, nama ni uramenya ti andu othe mahitukaga. Nama ni uramenya mwana ucio waku ni erutire fiu nawe wi haha ukimwiraga wi mukigutao, andu merago ni akigutao ni wona uria wagikire ati nyina ri
Are mugi. Githe to we akihingicire. Githe tiguo. Wari kuduonaga. No wakuhenirie. What I'm saying is, we are all wonderfully made. Tukiobetwo ni Ngai. Andu aria raihu muombirwo ni Ngai mututeithagia ithuĩ tũrĩ akuhĩ. Mwathani agocwo. Na inyuĩ indo ciake gwa thĩ mutigathĩnĩkage mũno. Ithuĩ no tũcikinyire na ihenya. God created us. He is the creator. Niwe wombire indo ciothe na no wega tũririkanage ũguo. Tũmenyage atĩ mũtũrĩre witũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩake. Ũndũ wa kana, ũndũ wa mbere njugire atĩ Ngai nĩoĩ maũndũ mothe. Ũndũ wa kerĩ ndaiga Ngai akoragwo na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Ũndũ wa gatatũ ndaiga Ngai ekaga maũndũ manene. He is all powerful. Ũndũ wa kana na wa mũico Ngai nĩ mũthingu. Mwathani arogocwo. Our God is holy. Weciria unene wa Ngai na wega wa Ngai. No wega kuririkanaga ati Ngai uyu turaria about ni Ngai muthingu. Na the psalmist akiuga atiriri in verse 19. We Ngai ri na arikorwo woraga aria aganu. Jehereriai inyuĩ mũnyotagira guita thakame. Maragia ũhoro waku marĩ na meciria moru. Arĩa magũthũire rĩ mahũthagĩra rĩtwa rĩaku ũru. We Jehova, githĩ ndũthũire arĩa magũthũire? Githĩ ndithũire arĩa magũthũire na ngamena arĩa magũkagĩrĩra? Gũthũra ndĩmathũire o biũ, ndĩmatuaga thũ ciakwa. Weciria unene wa Ngai no thingu wake. Arafu uigwe mũndũ nĩ aranjoke na Ngai waku. Na we wĩ hau ũgathekaga. Andũ mararuma Ngai waku. Andũ mararia ũru kũhusu Ngai. Na we ũrĩ ohoke. Either ũgakira kana ũgetuo na ndũraigua. Ũyũ tondũ nĩ amenyaga Ngai wake. Akimenya we ndegũkira. Akimenya ndegũkira hĩndĩ ĩrĩa andũ mararuma Ngai. Na ithuĩ ndiũĩ tũkiraga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararuma Ngai. Andũ maragĩra Ngai gĩtĩo. Ithuĩ twagĩrĩirwo kũrũĩrĩra Ngai. Twagĩrĩirwo kũrũgama na ũyũ Ngai. Tondũ angĩkorwo mũndũ ũcio ndarona wega na ũnene wa Ngai, ithuĩ githĩ tũtiramenya ũnene wa Ngai. And therefore we are called to stand up for Christ. Twetĩtwo nĩgetha tũrũgamĩrĩre Ngai. Ti atĩ nĩ atũbatairie mũno. Githĩ Biblia ndĩtwĩraga atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mataiguĩte mũndũ akĩmera maũndũ ma Ngai rĩ, God has made all creation to testify about him. Koguo Ngai nĩ atestifyaga through his creation ũhoro wake. No ithuĩ arĩa tũmenyanĩte na Ngai rĩ, tũhetwo jukumu ya kũrũgama na Ngai, gũtetea Ngai, kwarĩrĩria Ngai hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ handũ o hothe. Ti kuigua tarĩ hena mũndũ ũrakiguire Ngai nĩ arekire ũndũ arabu gũratuĩka ti Ngai na we ũrĩ hau no rĩmwe nĩ tũiguaga Ngai taraiga ũndũ no ti Ngai arakiuga. Ithe tiguo? But that does not make God a liar. Thought God is not a liar. And therefore we've been called to fight and to stand up for this God. We ta mũkristiano we yũria atĩrĩrĩ, Ngai angĩkũrora angĩthuthuria ngoro yaku rĩ ĩhiana atĩa? In light of all those things icio twaranĩria, Ngai angĩkũrora angĩona ũhiana atĩa? Verse 23 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, we Mũrungu thuthuria ũmenye ngoro yakwa, geria ũmenye meciria makwa, rora wone kana nĩ harĩ mĩthiĩre mĩũru thĩinĩ wakwa, na ũkĩndongorie na njĩra ĩrĩa ya tene na tene. Mwathani arogocwo. Twamenya maũndũ macio mothe rĩ, tukauga atĩrĩrĩ, Ngai Mwathani, rora wone
kana nĩ harĩ mĩthiĩre mĩũru thĩinĩ wakwa. Wewe rora githĩ ndũramenya? We hena mĩthiĩre mĩũru thĩinĩ waku? Hena mĩthiĩre ũwĩ tarakenia Ngai? Ũkĩmenyaga atĩ Ngai nĩ amenyaga maũndũ mothe, Ngai nĩ akoragwo nawe hingo ciothe, Ngai nĩ mũthingu na Ngai arĩ na hinya. Rĩmwe ona nĩ kwaga gwĩtĩkia atĩ God is all powerful. Gwĩciria atĩ Ngai ndangĩhota. Macio no mehia tũrutaga. And therefore I want to invite all of us kwĩrora ngoro-inĩ citũ na gwĩta Ngai atũrore thĩinĩ wa ngoro citũ, arore kana hena mĩthiĩre ĩrĩa ĩtamũkenagia. Na angĩkora hena mĩthiĩre ĩtamũkenagia, atuohere na atũtongorie njĩra ĩrĩa ya tene na tene. Tũrũgamei. Ndĩrenda twĩtware mbere ya Kristo, twĩtware mbere ya Ngai, tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai ũĩ maũndũ mothe, nĩ Ngai ũĩ ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mĩthiĩre yaku ĩkoretwo ĩhiana atĩa? Meciria maku makoretwo mahiana atĩa? Ona rĩmwe no korwo na maũndũ thĩinĩ waku ũtaramenya matirakenia Ngai. No ũmũthĩ nĩ ndĩrenda tũhoye Ngai atuohere, nĩgetha kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo andũ marathiĩ mĩthiĩrĩre ĩrĩa ĩramũkenia Ngai. Mwathani arogocwo. Let's go before the Lord and ask for his guidance, ask for his forgiveness, even as we continue. Ask the Lord to search your heart. Ĩra Ngai athuthurie, amenye ngoro yaku, amenye meciria maku, arore mĩthiĩre yaku, mwĩre akũiguĩre tha na agũtongorie njĩra-inĩ iria ciake cia tene na tene. Atũteithie meciria maitũ, atũgarũrĩre meciria maitũ, atũgarũrĩre mĩario itũ. Baba, tunakuinua na tunalisifu jina lako. Tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wakati ambapo tunafikiria juu ya ukuu wako, Father, we become humbled. Kwa sababu hakuna Mungu aliye kama wewe. Hakuna Mungu mkuu kama wewe, mfalme. Mara kwa mara hatukumbuki mambo haya, ilhali tunajua ya kwamba wewe unajua mambo yote. Ilhali tunajua ya kwamba uko pamoja nasi wakati wote. Kuna mambo mengi ambayo tumefanya na hayajakufurahisha. Kuna mambo ambayo tumefanya na tunadhania hakuna mtu ameona wema ambao tumekuwa nao. Na tunakushukuru mfalme kwa sababu unayajua. Baba, tunataka kuomba utusamehe makosa yote ambayo tumetenda. Matendo yetu ambayo hayajakufurahisha Mwenyezi Mungu, tunaomba ukatuhurumie na hata ukatusamehe. Kuna mawazo ambayo tumekuwa nayo ambayo mfalme hayatusaidii katika maisha yetu, tunaomba ya kwamba utatusaidia. There are those who are constantly discouraged with life, oh God. Ninaomba ya kwamba utaweza kurenew their mind, ya kwamba mawazo yao yatakuwa yameandamana na ya Roho Mtakatifu. Baba, ukatusaidie sisi sote. Kuna wale wako mahali hapa and they know that there are actions that have been against your word, dear Lord. Kuna wale wamefungwa kwa mambo tofauti ambayo hayakufurahishi. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kuwafungua na kuwapa huru. Baba, tunakuinua na hata kukusifu. Tunaomba utusamehe hata kwa kusahau ya kwamba uko pamoja nasi, na hata kufikiria ya kwamba hauko pamoja nasi. Kuna wakati tumefikiria wazazi wetu wametuacha. Kuna wakati tumefikiria ya kwamba tuko peke yetu kwa sababu hatuna marafiki. Lakini Baba, tunajua ya kwamba uko pamoja nasi kila wakati. Ukatusaidie Mungu wetu. Each one of us here, God, tusaidie kujua ya kwamba uko pamoja nasi. Wakati mambo ni mazuri na wakati ni mazito,
tujue ya kwamba uko pamoja nasi. Na tunakushukuru kwa sababu wewe mfalme ulituumba na kusudi. Na hakuna jambo ambalo linakutoka nyuma mfalme. Kwa sababu maisha yetu yameandikwa katika kitabu Mungu wetu. Basi tunaomba ya kwamba mahali ambapo tumepotokana wema wako na upendo wako na mapenzi yako, ya kwamba utaturejesha na ili tukatembee na njia zako mfalme. Asante Baba yetu, tunakuinua Mungu wetu. Tunakupenda, ukatusaidie mfalme uishie milele. Ukaisaidie watoto wetu, ukasaidie wazazi wetu, ukasaidie waume zetu, ukasaidie wake zetu, ukasaidie hata marafiki zetu mfalme uishie milele. Zaidi ya yote Baba, ninaomba ya kwamba kila siku tutaomba kuongozwa na wewe. Kila siku tutajipeana kwako mfalme, na ili tuweze kutembea katika njia ambazo zinakufurahisha, njia ambazo zitatufikisha kwako Mungu wetu. Wale ambao wameongea maneno ambayo yalitukera sisi, kama tumeongea maneno ambayo yamekera wengine, mfalme tunaomba msamaha wako. Ukatusaidie Mungu wetu. May you renew us, dear Father. May you give us a reset that we may begin afresh. Tusaidie kuanzia upya. And those who may not know you as their Lord and Savior today, dear Father, I pray that you may convict them of their sins and that you're going to forgive them, King of Glory. Help them to confess their sins and to start walking with you. Tunakuinua na hata tunakupenda. Katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na Mwombezi wetu. Kanisa tuseme? Kanisa tuseme? Asanteni, Mungu awabariki. Nitumeni salamu. Mwathani agocwo nituthiete wega. Thank you so much Reverend Joyce ni undu wa ciugo icio na guturirikania that God is everywhere, na nitwabata gukorwo turi conscious o tugika maundu maria tutindaga tugika miariria itu na miturire itu, our daily activities. We have to be conscious because God is everywhere. Tuguthie au hangi ni ihinda ria kuruta indo iria tureheire Ngai, tugitongorio ni Elder Kuria. Karibu. Praise and worship. Kwa nendweretie ngathu
ngautautia ngonawe ngaye muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega gutwiretie ona ngakurana wewa mwanya muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega ngai muthemba mwega gutwiretie ona ngakorana wewa mwanya muthemba mwega eniwe ngai muthemba mwega yinindwiretie ndathuthuria ona ngakurana ngashama wega ngatamutia ngona ngaye muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega gutwirite ona ngakurana wewa mwanya muthemba mwega yeniwe ngai muthemba yeniwe ngai yeniwe ngai muthemba mwega gutwirite ona ngakurana wewa mwanya muthemba mwega yeniwe ngai muthemba mwega mirimo yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie muthemba mwega mĩrimũ yothe we nĩũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩũhonagia we mũrigitie muthemba mwega eniwe ngai muthemba mwega Mũndũ wĩna taidi yake no ũke haha mbere. The Bible tells us in 2 Corinthians chapter 9 atĩ Ngai nĩwe ũheanaga mbegũ nĩgetha mũndũ akagĩa na mbegũ ya kũhanda, ya kũheana na agatũma maciaro maitũ maingĩhe. Na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa mũtũrĩre-inĩ wanyu nĩ ũndũ wa kũheanaga nyũmba-inĩ ya Ngai, whether it's your offering or your tithes, atĩ Ngai ũyũ ũmũhete indo cia kũrehe, amũhe nyingĩ nĩgetha mũgĩage na ingĩ cia gwĩteithia na nginya gũteithia wĩra wa Ngai na gũteithia andũ acio angĩ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩekaga maũndũ macio. Na arĩa nginya marehete your tithes, because you have decided to share what God has blessed you with, may He multiply that 100-fold. Rekei tuhoye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya upendo wako.
Asante kwa sababu ya vitu vyote ambavyo umeweza kutubariki navyo. Mungu Baba, tumekuja mbele yako katika nyumba yako siku ya leo na tumeweza kukutolea sadaka zetu, na tunaomba ya kwamba ziweze kupokeleka na kukubaliwa nawe, mfalme uishie milele. Ninawaombea wote kwa ajili ya kazi ambazo wanafanya za kujimudu na hata kuwawezesha kupata kitu ya kuleta katika nyumba yako, ya kwamba mfalme utaweza kuwabariki, utawainua na hata utawaongezea. Because it is in your word ya kwamba wakati ambapo tunapeana na sisi tunaweza kupokea. Tunakushukuru kwa sababu ya wale ambao wana fungu lao la 10. Asante mfalme kwa kuwapatia roho ya kutii neno lako na hata kupenda kufanya kama vile neno lako linatuambia, ili nyumba yako iwe na chakula maradufu. Mungu wetu, tunaomba ya kwamba utaweza kuwabariki, utabariki kazi zao, utabariki biashara zao, na ili wakapate mali zaidi ili waweze kuleta katika nyumba yako. Na kwa sababu kuna zile ambazo wamebakia nazo, mfalme, tunaomba ya kwamba you are going to linda it, mfalme, na hata utawaongezea zaidi na zaidi, kama vile neno lako linasema ya kwamba utafungua the windows in the heavens, dear Father, that they will not have any need. My Father, may you remember them and even bless them in accordance to your word. Thank you even for those who did not have anything to bring today. Mfalme, ninaomba ya kwamba utawakumbuka na hata utaweza kuwafungulia milango na hata utaweza kuwapatia fedha za kuleta katika nyumba yako na hata kujisaidia wao wenyewe. Tunakuinua na tunaomba ya kwamba hizi pesa zote ambazo zimeletwa siku ya leo zitaweza kutumika katika kazi yako, mfalme uishie milele. Tunakuinua na hata tunakusifu, tukiomba ya kwamba your kingdom will continue expanding and that there will be no lack, because we your servants are going to give to your work. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Mungu awabariki na watende mema. Nitwarĩkia ibada ya muthenya wa ũmũthĩ, na ihoya rĩakwa nĩ atĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Thengio nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria, nĩtwaikaikara hanini, but we also had a lot of work, na nĩndacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyia hau twakinya, na thengio na inyuĩ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria na gũikara the whole service. Mũtikĩhũrĩre makobi, mwĩhũrĩre inyuĩ. Nĩ manyu mũrehũrĩra, nĩ wega kũnji appreciate tondũ nĩ Ngai no arakĩona. Nĩguo gakĩuga thengio, Ngai nĩ kũndeithia gũikara kanitha gagĩthira. Tũrenda kuoya kĩrathimo even as we finish. Tũrũgame tũhoe mahoya ma mũico. Jehova arogwĩtĩka rĩrĩa ũrĩ mĩnyamwaro-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũgitĩra. Arokũrehere ũteithio kuma handũ harĩa hake haamũre na gũtirĩrĩre arĩ kũu Zayuni. Aroririkana magongona maku mothe na etĩkĩre maruta maku ma njino. Arokũhe maũndũ marĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na atũme mĩbango yaku yothe ĩgacĩre. Rĩrĩa ũkahotana nĩtũkoigĩrĩria na gĩkeno na tuoye bendera citũ na igũrũ, na nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũmũhete. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ, na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikorania na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Kanitha nĩ tuge. Mwathani agocwo kanitha. Twakinya mũico wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Ndumia.
John Dumia ngenda Jesu nĩ kũhonokia gwata mahinda maya. Tũgũcokia Bible verse na kũida rwĩmbo namba 304 iria njerũ na 236 old. Ngai amũrathime na mweke wega. 236 old na 304 new. Wow.